Bismillahi wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Sadaqallahul azim. Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Quran, fa idha qudiyatis salah, rĩrĩa tũrathiĩ tũkahoya mũthigiti-inĩ mũthenya wa Ijumaa, tũgathoma Qurani, tũgeka maũndũ matiganĩte. Fa idha qudiyatis salah, no hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia magongona macio, mahoya macio, Ngai agatwĩra fantashiru fil ardh, tũhote gwĩka atĩa? Gũthiĩ mĩena na mĩena thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, wabtagu min fadlillah, na tũcarie irathimo cia Ngai. Na rĩu twĩ haha mũgũnda-inĩ, haha mũgũnda-inĩ tũgĩcaria irathimo cia Ngai. Na o taguo mũkuona haha, nĩ hĩndĩ twarĩkia kũgetha tũmarenge, na alhamdulillah, andũ maugaga athweri ti arĩmi. Rĩu ũngĩrora ta gaka nĩ tũrĩa twa mũtutu, alhamdulillah. Na aithĩramu tũtigage kwĩyaũra maũndũ mamwe atĩ tũthiage kũhoya, tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte twĩke atĩa? Tũcarie irathimo ciake. Kamũgũnda gaka no ga gũkombora, no alhamdulillah nĩ tuonaga kĩrĩa Ngai aragĩtũhe. Na ta rĩu nĩ twagetha tũnini, he hĩndĩ tũragethete maingĩ mũno marenge, na nĩmo maya mothe mũrona gũkũ, tũrageretie kũmarĩmĩra. Na maya nĩ mangĩ tũrageria kũhanda, no he mangĩ marĩa mararĩ ho tũragethire maingĩ mũno. Na thĩinĩ wa hadithi yamũkĩrĩtwo nĩ Abdallah bin Zubair bin al-Awam radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nĩaugĩte atĩrĩrĩ, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, mũndũ angĩthiĩ oe mũkwa kana kamũkanda, kamũkanda gake, thumma ya'tiya al-habal ya'tiya al-jabal, acoke athiĩ kĩrĩma-inĩ kana handũ harĩa egũthiĩ kana kamũtitũ-inĩ, fayatiya bihuzmatin, akathiĩ akarenganga tũrũkũ, agatuoha ciohe ciohe, min hatabin ala dhahrihi, agacoka agacikua. Fayabiaha, agathiĩ agaciendia tũkũ twake, ũgakora mũndũ ena tũkũ twake arathiĩ akendia handũ. Fayakufu Allahu biha wajhahu, na Ngai akahota gũtũma aiganĩre, ũthiũ wake ũgakenga. Khairun lahu min an yas'ala nas, nĩ wega gũkĩra gũthiĩ kũhoya. Atũhu au manau, no mũndũ ũrĩa ũrahoya no akũhe kana no age gũkũhe, na kwaga gũkũhe ti kuga atĩ indo icio nĩ ciake, no akũhe na kana auge ndegũkũhe. Angiuga ndegũkũhe we wagĩrĩirwo nĩ yaani nĩ ũgũkorwo ndũnakena, kana hihi ũkona mũndũ ũcio nĩ wamwĩra nĩ waruta njaga yaku harĩ mũndũ na ndanakũhe. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ aithĩramu tũkĩre tũmenye atĩrĩrĩ, to kũhoya tu, twagĩrĩirwo nĩ kũruta mawĩra maitũ marĩa mangĩtũhe kanyamũ kangĩ kanini kana magatũhe gĩa kũrĩa. Na nĩkĩo ũrona rĩu haha nĩho tũhotete kũrĩma tũthũkũma, tũkarĩma tũbebe, tũkarĩma na tũmarenge, na thweri meragwo matirĩmaga. No ona ta rĩu tũngĩthiĩ rĩ, nĩ ũkuona ona na gũkũ, tũtũ nĩ tũbebe na thutha wa ihinda rĩngĩ nĩ tũkuona tũbebe twa kũhĩhia, alhamdulillah. Na Ngai agagĩtũteithia na agagĩtũhe na njĩra ĩngĩ, ta rĩu haha nĩ tũragethete tũboco, na rĩu twĩna wĩra mũno wa kũrĩmĩra. Na hĩndĩ ĩmwe mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam he mũndũ wokire na nĩ aceragĩrwo, sahaba ũmwe aceragĩrwo gũka mũthigiti-inĩ. Na acererwo nĩ gũka mũthigiti-inĩ rĩ, nĩguo mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam amũririe, nĩkĩ thikũ ici ũracererwo nĩ gũka mũthigiti-inĩ? Na nĩguo acokire akĩra mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hĩ niĩ mathirĩ marĩa ndĩnamo rĩ, matirandeka, tondũ andũ o mũndũ nĩ aranyenda ndĩmũrĩhe thirĩ wake, no rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩragera njĩra ndaihu ĩ, nĩ ũndũ wa mathirĩ. Mũtũmwo sallallahu alaihi wasallam akĩmũria kana gwake nĩ arĩ kĩndũ, no gũgĩkinyanĩra kĩrĩa arĩ nakĩo nokĩo arugagĩra nakĩo na nokĩo ethambagĩra, amwĩrire rehe. Na ndarũgamire mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuga rekei tũmũcangĩre kana rekei tu mũndũ ũyũ tũmũteithie. Ona Baitul Mali nĩ kwarĩ na indo nyingĩ, no ndaugire, no amwĩrire atĩa, thiĩ ũrehe kĩu wĩnakĩo, thiĩ ũkĩrehe. Na nĩguo arehe, akĩoya akĩũria thĩinĩ wa masahaba nũ ũkũgũra, ũmwe akiuga nĩ ngũgũra, na akiuga nĩ ekũgũra mbei njega, nĩ ekũgũra thogora ũrĩa wagĩrĩire, tondũ nĩ aramenya handũ harĩ mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam araria hena gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio. Na nĩkĩo sahaba ũmwe agĩtwo agĩthiĩ akĩrwo agũre ithanwa, na agĩthiĩ akĩgũra ithanwa, agĩcoka agĩthiĩ akĩmwĩra ndigakuone. Nĩ athire agĩtema ngũ, agĩoha ciohe ciohe na agĩthiĩ akĩendia. Na hĩndĩ ĩmwe mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akĩmũkora kuma ihinda rĩrĩa amwĩrire akĩmũkora ena ũthiũ wa gũkenga, akĩmwĩra nĩ ndarĩkia kũrĩha mathirĩ mothe, na akĩmwĩra acoke o kuo, na mũndũ ũcio akĩhota gũkorwo nĩ erũgamĩrĩra. Na nĩguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ ithĩramu tũkaroraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakũhoya, tiga gwĩciria ũhoro wa ciringi icio mĩrongo ĩtano ũkũmũhe, wĩcirie mũndũ ũyũ rĩ, tũngĩmũteithia nĩ kawĩra karĩkũ ũĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩgũteithia nako. Kũrĩ ithĩramu mendagia nginya ta he ũngĩ mũgĩkũyũ ũmwe tũtũnganaga nake kũrĩa Limuru kĩwanja-inĩ, na akanjĩra nĩ tũthwiti endagia na tũmĩthwiti, no nĩ akenagĩra wĩra ũcio na ũkamũkora wĩra akengete, na rĩmwe nĩ angũragĩra ona gathwiti karĩa twĩtaga tropical, na akanengera, yani ũgakora mũndũ ũcio nĩ aiganĩire, na mũndũ ũcio kawĩra kau nĩ kanini mũno. Mbeca iria ciĩ hau rĩ, onakorwo nĩ ciringi magana ona citingĩtĩka makiri, nĩ magana mbeca ta icio. Mũithĩramu ũkĩruta wĩra ta ũcio ũrakũhe gĩa kũrĩa, nĩ wega mũno gũkĩra gũthiĩ kũhoya. Na nĩkĩo mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam augire, la an yahtatiba ahadukum huzmata, mũndũ angĩthiĩ ateme ngũ, aciohe ciohe ciohe, acoke ala dhahrihi, agacoke acikue na mũgongo wake athiĩ agaciendie, khairun lahu, nĩ wega kũrĩ we, min an yas'ala ahad, gũkĩra gũthiĩ kũria, an yas'ala ahadan, gũkĩra gũthiĩ kũhoya mũndũ. Fayu'tiyahu, mũndũ ũcio no amũhe, au yamnahu, kana amũime, muttafaqun alayhi. Na nĩkĩo mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam agatwĩra, kana Daud, mũtũmwo Daudi na nĩ mũtũmwo wa Ngai, kana Daud alayhi salam la yakulu illa min amali yadi, arĩaga wĩra wa moko make, ndarĩaga, arĩaga kĩndũ atĩ gĩa kũheo kana kĩ, arĩaga wĩra wa moko make. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, na mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam agatwĩra, Kana Zakaria alayhi salam najjar, Zakaria alayhi salam arĩ carpenter, arĩ bundi wa mbaũ. Na nĩkĩo mũtũmwo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi yamũkĩrĩtwo nĩ Miqdad bin Ma'di Yakrib radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, na nĩkĩo mũtũmwo Muhammad sallallahu alayhi wasallam agatwĩra ma akala ahadun ta'aman qattun khairan, atĩ mũndũ ndarĩaga kĩndũ kĩega, ma akala ahadun ta'aman qattun khairan, ndũngĩrĩa irio njega min akula min amali yadi, kũrĩkĩra kũrĩa wĩra wake wa moko maku, karĩa wĩra. Na rĩu gaka twathiĩ ndarugĩrwo nĩ nyina wa ciana nĩ tũrĩa twa mũtutu, eh, karenge kau ndarĩa nĩ ũkũigua mũrĩo ũngĩ ũtarĩ wa kawaida, tondũ ndũngiuga he mũndũ ũkũnyendeirie, nĩ wĩra wa moko makwa, na ingĩoya thiĩ he mũndũ nĩ ngũgĩa thawabu, tondũ ona mbembe ta iria, ona nyoni, eh, ona nyoni cingĩrĩa, eh, mũndũ nĩ andĩkagĩrwo wega, tondũ wega ũcio weka warĩma nginya nyoni yarĩa, ũmenye icio nĩ irathimo kuma kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwĩra wa inna nabiyallahi Daud, na mũtũmwo wa Ngai Daud kana yakulu min amali yadi, arĩaga indo ciumĩte moko-inĩ make. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ aithĩramu nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mũnene, tũhande mĩcere, tũhande o mũndũ kĩrĩa ekũhota kũhanda, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkuona irathimo nyingĩ kuma kũrĩ Ngai, na kwaria ma, ĩ nduona mbembe ta ĩyo ũrĩa yagĩrĩte, ĩno rĩu gũgĩkinya hĩndĩ ĩngĩ tũtikwaga ya kũhĩhia haha, no rĩu kũhoya, kũhoya twagĩrĩirwo nĩ mũndũ akahoyaga mũndũ kĩndũ kĩngĩhota ima ũgakĩhoya kanyamũ ka biacara, kana ũgakĩhoya tũindo kana wĩra ũkũhota gũkũrũgamĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũhota gũkorwo tũkĩruta zaka na tũkahota gũteithia andũ arĩa matarehota, andũ arĩa arwaru, na nĩ tũrahoya Ngai ũguo atũhete hinya, atũhe hinya tũhote kũruta wĩra na tũhote gũteithia ciana citũ na andũ aitũ. No harĩa mũndũ akwamĩrĩra rĩ, gabiacara rĩngĩ nĩ karenda kũhũrwo njeki, kana nĩ mũndũ ũrarĩkirie thukuru nĩ arenda kwĩrũgamĩrĩra, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ ta acio, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maiguaga ũhoro mwega na makarũmĩrĩra wega waguo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rzuqna halalan tayyiba, Allahumma rzuqna halalan tayyiba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.